sura hudura tena ya mabitire kinya twaria ndagika o imwe andu ni mwagiuka andu marigiuka matingikainga twamokite kana itigua tunakuanga a group tuko na officials tuko na chama mtana kila mtu bila kuingia na no mkanya no usho tunataka pasas na kero na yake Thank you so much. I don't know kile. Neno di manera hai. Thank you so much. Leo kinyo murato ro na mugeite thini wa mwathani muriega. Inyu ni nyumo kugeite kana. Inyu ni murake kigua. Muriega. Asante sana. Nitako karago wa mraya na ndauga ni kuingira live. Ona ngikoto akorwo twarikia tabarira ya uria JJ twina our bishop Dr. JJ murata wakwa wa hakuhi muno gwitu muigai wa Njoroge ni agukite ani tukumwirite tugakorwo muigai akaria mande thiini wa tabarira itu ya uria JJ no tugithie kurikia hoka arata itu ni ciana citu twendete na ciugo iria moka nacio nicio ciatuma nyone ni wega nyingire live tondu moka na ciugo cia ugi moka na ciugo cia kunina ruhuho rwa uru ruria rukoretwo kuo moka na ciugo cia mwana uguthie kuherera muciari andu no wega nigetha ndeto ici ndirayikarite kando muno ona thaa ici ndingĩenda gũcingĩrĩra no tondũ nĩ ciathira na nĩ ndetĩkia atĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũhoro ũcio ndũgakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo gĩatũma nyona nĩ wega thiĩ live o platform ĩno Ngai aheire nĩgetha mũndũ ũngĩthiĩ na mbere na mbara ĩyo kũringana na ciugo iria ndaigua haha amenye atĩ ararũe wika na ararũa gũtarĩ na mũndũ mararũa nake na gĩtĩo kĩnene nĩ nguonaga arĩ wega ndauga ni wega njarie nigetha aria mona ndacoka live matikarigwo ni kigiatuma njoke live niguona ari wega tugie na mundu ugwitwo kururia mundu ugwitwo muhia wa maingi mundu ugwitwo Castro mundu ugwitwo Wambui mundu ugwitwo Karenjo wa Kikuyu fights aya nio mekwaria bishop tondu aya mukino ukaga na kile no horo na aria matwetha nginya guku kwa good house ni aya na hindi ria moka muigai witu na Ngai akurathime muno tondu ni njui he handu tuguthiaga na hari andu twatiria na no nguma muno augire ku ni nguma muno tondu kumurita turathi ho thaa 10 na ndero ni kugurirwo thaa kuonania yakwa ndirandeithia no ti horo baba ngwendagana githio kinene twaririo ni anake aya matwirekere gatuma moke nawe ungeigua ati kiu gatuma moke ni kiiganu ni njui ni ukumahurira ruhi na ukimere ateithurani magetagwo anyu a Ngai. Aya, thank you muno na njoe kanya kahobe ni gucokia ngatho na
ta content creators ona kana bloggers twacokia ngatho nyingĩ mũno kuma brother Karagũ wa Mũraya na toka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩa tabarĩra ya JJ ikoragwo ĩkĩhanĩka na twagĩkora our bishop nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩ cia ũkinyanĩria na nĩkĩo twagĩũka kwĩnyihia na kuona tũkoretwo hihi tũmũhete gĩtĩo kwa mĩaka mĩingĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũmũhete gĩtĩo nĩ ũrĩa akoretwo akĩrutĩra bũrũri wothe wa Kenya nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twagĩũka haha kũhoya mũhera na kuga tũrekerwo nĩ maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa online na twĩna mwĩhoko tũkiuma haha ũguo atĩ tũkorwo tũiguanĩte wega na twakorwo tũkĩaranĩria na agĩtwĩra wendarĩ na haro na mũndũ na makĩria ya mothe ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya Mwathani na gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tũgakinya muoyo wa matu-inĩ twĩna gĩkeno. Asante. Thank you so much. Kĩu nĩkĩo gĩatũma nyingĩre live rĩrĩa ndaigua ciugo icio kuma gwĩkũrũria arĩ representative wa ndona nĩ wega nyingĩre live nĩgetha nginya ũrĩa ũngĩ tondũ mauga moka handũ-inĩ ha andũ aingĩ na tondũ nĩ ngwĩtĩkia o ũguo mauga nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nginya mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ njũĩ aingĩ nĩ manjĩroragĩra akorwo matinona live ĩno nĩ mekũmĩona thutha-inĩ ũcio nĩ mekũmenya atĩ kuma ũmũthĩ gũtirĩ na mbara na tũtikaingĩrĩra mbara ciene hĩndĩ ĩngĩ kana itiguo ngwendaga na gĩtĩo kĩnene o mũndũ tũtanahe bishop na tũhe mũigai ona akĩaria kiugo kĩmwe ngwendaga kũmũhe o mũndũ ndagĩka yake na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo mwega tũkwambĩrĩria nawe Karenjo. Sasa eroreri nitagwo Karenjo wangu na ngoragwo ngĩrani channel ĩtagwo Kikuyu Vibes na Facebook na YouTube na TikTok. Wa mbere tũcokie ngatho nĩ ihinda rĩu mwatũhe na gũtuonera kanya tondũ wa tũngĩhũthia na tũcokie ngatho ongerera gũkorwo ngĩarĩria online creators arĩa othe marĩ hau nja makĩria arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno ithuĩ tũrĩ members gũkorwo tũkĩhũrana na andũ arĩa maraheana ndeto iria ciragĩrĩire kana ũgakora mũndũ nĩ agĩa story no akamĩgarũra nĩgetha akorwo akĩona views kana subscribers twamũhoya otagũtoka kũmũnyitĩrĩra mwena ũyũ kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũmũpresent twamũthaitha reke twĩkĩre content ĩrĩa yagĩrĩire na tũngĩenda gũthũkĩria mũndũ ũcio ngĩrĩtwo nĩgetha ũrĩ reke ngwĩra wathũkĩria mũndũ ũcio ũrathũkĩrĩtwo ũcio ũkarĩa na koguo tũheane content njega mũno na on behalf ya inyuĩ mũratwĩrorera na mashabiki tũhoya mũkera mũtũrekere mũno nĩ haro ĩrakoretwo kiumia kĩu kĩmwe na nĩkĩo tũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria werũ na aya angĩ maroka content creators ya mũroka very young twamũthaitha mũtikende gũthũkia industry mũke no mũke mũigue ũrĩa twĩkaga tũmũhe mataro nĩgetha ndũgekĩre kĩndũ kĩũru nĩgetha wende kũrush. It's a process ndũkende kũrush mũno gũkorwo na subscribers na watch time ihinda rĩaku rĩakinya rĩragakinya gwĩkĩra content ĩrĩa koguo ndamũhoya thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mũtũhoyagĩre na harĩa twahĩtia twatũhagĩra na koguo nĩguo nginagĩra mũndũ wĩtagwo Wambui na akĩũgĩoka mũno. Okay, niĩ njĩtagwo Wambui na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Gĩikaro na Wambui. Wa mbere ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi mũndũ ũgĩtwo Mwĩrĩ wa Njoroge hamwe na Karagũ wa Mũraya na aya twagĩũka nao na andũ arĩa othe twakora na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria kuonana nawe tondũ umana raiti ya kuga aca ti ũmũthĩ kana ndikwenda kwaria nao tuge nĩ ngatho na nginyagia nĩ gũtũtara nĩ gũtwĩra rĩngĩ kũrĩ ng'ano mũtekĩte mũtethete mũtexplorĩte na maũndũ megiĩ nginya gwĩkaga ng'ano na mĩena yothe ĩrĩ na mũndũ wothe tũngĩkorwo tũhĩtĩirie harĩa ũguo mwena wa online tũkauga nĩ sorry on behalf of all content creators nĩ tũuga nĩ pole hĩndĩ ciothe kwagĩra wĩthayo. Thank you kwagĩraga wĩthayo mũndũ gwĩtwo Castro Media. Yes, na njokie ngatho rĩngĩ niĩ njĩtagwo Castro wa Castro Media njokerie mũndũ gwĩtwo Bishop JJ ngatho tondũ nginya nĩ tuoka gũkũ marĩ online na tuoka rĩu twendete kũrathimwo nĩ Bishop na nginya hakuhĩ tu interrupt live. We are very sorry for that. We are very sorry for that. Ithuĩ kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ ti gũkĩga aca ti gũkĩga tondũ maandĩko matwĩraga mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ nĩ mũciari witũ na rĩrĩa mũciari arakara kĩrĩa gĩtumaga thutha nĩ kĩrumi na nĩkĩo ithuĩ tuoka nĩ ũndũ wa marakara ma Bishop na he maũndũ maingĩ mũno marĩtio kũrĩa online na nĩmo matũma tũke tondũ kuona atĩ mwana ndangĩkĩrũa na mũciari wake ithuĩ tuoka twĩnyihĩtie kũhoya kũrekerwo na twauga atĩ ithuĩ tũrĩ o haha
turi representative wa andu angi ta andu face uguo andu at least tugikinyira na tugakiuga tuoka haha turi that group to represented that group nigetha turekerwo na kwina andu acio angi aingi aria tutowe because we are not even 1% of the bloggers kwina acio angi tutowe tukamuhoya please mugikarugano reke rugano ruu rukorwo ni rutirathukia mucii kana rutirathukia ngoro ya mundu ucio ungi nigetha ithuothe tukorwo tukirathimwo ni Ngai na nie kuga Ngai amurathime na tuthie na mbere na kuruta wira. Asante. Ndimunyiti ogeni inyuothe amarito titagwo muhia wa maingi kana mukuria YouTube ni muhia wa maingi media, Facebook no muhia wa maingi wa mbere ikatho cia mwanya kuri Bishop muthuri Kikuyu wa Njoroge oro hamwe na Karango wa Muraya nikuri andu kunja maugaga ati andu aya ti accessible ati ungienda kumakinyira agani gukora ki no muthenya wa mutheri atuka haha Bishop atunyita ta ciana ciake agatwariria muno agatutara makiria ugu kuma muthenya wa umuthi no twathomoka uria tuguthie na mbere gwika content clean content tugathukiria andu ritwa oro hamwe nginya na kugucia acio meka content njuru tumarehe mwena uyu gatuko tukiruta wira teguthukiria andu maritwa undu ngigera kusisitiza ni andu acio makoretwo magithukia maritwa na kuja niturenda muno kwiji distance nao na no tumuhoyo na inyi muhote kujoin group ino itu nginya tuhote kuruta wira teguthukiria andu maritwa ndi kugerera maingi uria kuga ni thank you muno Bishop hamwe na awasini Mugai wa Njoroge hamwe na Karango wa Muraya. So humble. Thank you so much. Ana kesho na muyo tu neo matuma njigire live tondu tuguthiaga actually gwire uma Bishop tuguthiaga kufunja committee ya kwa muhiko cio ni horo uria wi wama na tuguthiaga na muigai twarikia uria JJ na kirege tuma tucererwo na tobe tuingire live hindi tondu aya othe ni moka na ni majira atiriri magura haha nja ndi kana Bishop ni agutuigua na gucokerie ngatho muno tondu ndigukwirite ni maroka tutikubangite na moke no ni moka na majira ngwaririe ngwiri atiriri kwi maundu maingi muno mahanikite na moka mari gikundi giki kinini kuga ni sorry kuri andu marumitwo kuri andu mahakiirwo giko oro ha kuri kanitha cigwetetwo oro haha kuri andu makuite bare no tari bara ya mundu na ucio ungi oro haha kana itugo macio no maundu maria makoretwo magikiuruka kanitha waku ni ugwetetwo kanitha wa Reverend Ben ni ugwetetwo ni kuretwo muno ukigeria ku distance na ndeto ici no ni gucokeria Ngai ngatho tondu haria ciathirira ni takorwo ndiho Ngai witu arogocwo muno ani kwenda kwira arata akwa kuma umuthi ndukanakire wicirie nigetha anengere muigai acoke anengere our Bishop ondu okwaria wa muico acoke on behalf ya andu aya angi othe ahoe nigetha turikie ngwenda kuga kiugo giki we mwene we uratwirorera no gukorwo mbara-ini ici ciothe ino ndiari mbara nene kuringana na uria ndameigua na uria ndanyitira haha ndiari mbara nene no hari andu tuhuthiritwo kunenehia mbara itari nene igatuika nene muno wenda kumwira atiriri kuri ngoro nyingi citihangite kuri andu aingi muno kururia macokete kwa ngoma ni undu wa mbara iriku ino wenda kumuthaitha thiini wa Ngai maundu maya mothe twariria haha marokinya mwisho biu kana itiguo na tondu inyuĩ no hoti wa kwariria ciagu mumere tondu Bishop ni aigua ndiramuonete iga kwa Reverend Ben murata wakwa maundu maya mathire makinye muthia andu mathie na mbere na muturire wao na Ngai witu ni akumurathima. Thank you so much Bishop. Ngai arokurathima ni tondu wa kuonera andu aya handu mujitikirie thoririo ni muigai na acoke akunengere warie ciugo nini uhoe turikie. Thank you muno Karango na Bishop na anake na mwiritu uyu meciria macio maguka kuhoreria mbara ĩyo na kuhoria mwaki ũcio nĩ meciria magima na gũtirĩ mũndũ ũngĩrerio nĩ mwana wake angĩkorwo mũrakaru atĩa toguo tũrakarĩte mũndũ nĩaheaga mwana chance ĩngĩ na akamũteithia na kwagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ aciaraga ciana akamena ũmwe na akenda ũrĩa ũngĩ
ni wetu ya mwana tumagendo kana go na muciĩ gũtirĩ mbĩrĩra ya mwega na mũũru gũkoragwo na mbĩrĩra cia andũ othe ũrĩa mũciari akorwo nĩ ciana ndangĩenda no mũndũ kana athĩnĩkane tondũ othe no akamathika niĩ hakwa nĩ ngoragwo ngĩigua ũũru mũno ngoro nĩ ũndũ wa andũ aya maũndũ marĩa mekaga na makandĩka na nĩ nduragwo mũno itekwaria na ngĩaragia nĩ njiguaga ruo nĩkĩrenda mũkwaragia mũikarĩte na harĩa na ngũrigĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio mũraria no rĩu tondũ ciara nĩ ciũkire na bishofu e haha na nĩwe ithe wa aya no nĩ no baba witũ maũndũ-inĩ maingĩ uga o ũguo mũga marekerwo no ndĩmere irema iria mekĩrĩte ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩ nene mũno nĩ ironda nyingĩ na nĩ rurumũkaga o mũthenya tondũ andũ aya manjia kwaria mahutagia mũciĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩruo gũkĩra mũciĩ matirikanaga nĩ tũrĩ ciana ng'ima iria ikoragwo social media-inĩ ciana ciakwa hakuhĩ ciothe gũtirĩ ũtarĩ na thimũ nginya thaa ici nginya karĩa kanini ũguo maũndũ marĩa mothe maugaga maithe nĩ makoraga mũciĩ makinyire tene tigane Ngai ũtũheaga family ira understand korwo nĩ maũndũ mangĩ tũtingĩtũragia mĩciĩ ciana itũ nĩ mahũraga thimũ makorĩa mũigai-inĩ ũrĩa kĩrio ũguo kũrerwo nĩguo maũndũ macio merwo macoka wakora twĩ ithako-inĩ ritũ na itherũ-inĩ ritũ rĩrĩa tũringanaga andũ na industry andũ a tondũ wa kwenda kũmenyekana moire kanyamũ karĩa kanini ũgwetire makaramia gũtikĩrĩ thĩna tondũ nĩ gwĩtĩka matirĩ muoyi rĩrĩa mũndũ mũno nĩ mũndũ gũcokera mahĩtia niĩ ngwenda gũkũmera na othe onaya maratũthikĩria gũkũ andũ arĩa makomentaga menyerera kanua gaku mũno rĩrĩa ũraria rĩrĩa ũrandĩka ũndũ tondũ kiugo kĩu wandĩka haha gĩtikariganĩra gĩathiĩ rĩera-inĩ gĩtuĩkaga mũgambo na no woirwo na mũgambo ũngĩ toguo tũrenda kuoya mũgambo ĩno ya manaria rĩu tũramenya na mũgambo ĩngĩ ya wega tiga gũtũra ũtuania ngoro cia andũ arĩa angĩ ona nĩ ũrĩ maica maku ũtangĩenda matonyererwo niĩ anake ndirĩ na ũru nao ndarakara hĩrĩa hakũiga marakara ngoro-inĩ ndĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka so bishop karibu rathime anake acio na niĩ nĩndamarekera amen. Thank you Muigai, thank you Karango, thank you Kororia, Wambo, Kikuyu vibes and Mohia what? Castro Media. Yeah. I'm sorry, told me to more personally. Na maitho. Oh, I think togo umwanyo gahi mwera gututiki access so no kono kyo mutari mwaji uriyo doka mukajita interview meeting isiani but I'm happy ni ugwo mwaka ona mwatokora tu live and yeta mushiari tikihota kumuhudura ando akwa security producers managers nemekwendete nyino kekahuduke na twata dinga kwa you now Gimera, no. Even my wife is here. Mekuga now go home, manager ko mekuga security twende derefane kumtagakari. David Karango jira sa ado ane mokile. Ona Muigai dina mwira dina ageni. Magora by the way na meeting dina sai. To dina ni manyo ni do moka. Na rumo pedi kwa mutano na attention. Hata kama relax. Ana mmekuja. Ino tio argument ya bere. Neno tio hara ya bere. We had Uhuru and Ruto, we had Raila and Kibaki, we had Mishuki, we had Mkivai to Murungi, take you what to Makanyita Uru, Makiroka ministry, Mishuki Kuganera, Uru, we take Kawadua Mukamba, Maki demonstrates, and Kakiva sorry, and the minister, we had Kirai to sing sorry, he do get Kawudu. Raping a woman who is ready to give in, to be a Makimena Makinagana, Kiraito Murungi minister, Akuga sorry. We had President Tuito, William Ruto, Akuga sorry, no do Ashakahora, na the president to Kenya, Simuliona. Akuga, I'm sorry, no do Adil Kari, no do Ado Shakahora. Kogo, I don't think Komudu Takirodo is sorry. A heart that can say sorry shows maturity, however much you may be hurt. Nekole kitu kitoko sleep of a tongue. Na need a psychologist. When you are angry, when you are in influence of drugs, when you are drunkard, has got a difference. You are all controlled by what is happening in the region of brain. Hippocampus, hypothalamus, can control stress. Now, I salute you guys. I see your humbleness. Nadine na kihoto ya kwa kumudikiri. Nadine na kihoto ya kwa kuga. I take your apology.
And also, Ogomoga Deva for Yunanema, because I think I have a daughter like this, I think I have a son, Ejita Yakoro Yogokana Nini, who is a footballer. And Dili Kerumi Igerutakandwa, Demorume. Moreogena eti, go and backtrack my record. Mwanje Kurama Hujoma Komami Akatoji, I have never cast on the altar. I have never cast. No Nigeria gado, imenyerere kile kuhanda, dokana gede. Imenyerere, etikana kuonero shiaro wako. So as a leader, I also say sorry to you. Kamutia gete, ona yuko liko. Thank you. So as a leader, nimesema poleni. Pole, hata mimi, bibire kwa teyaiba kuna nyukwa, uture, batukumaini. So kwa hegete yo ikafadha ni mugutura. Na ni bibire kwa na Efeso na inywa ciarire. Mutige kurakaria ciana itikae kumunyira. Ogo ndikwenda munyire onani. So as a father and as a spiritual father, as an authority and one of the fathers in this land, as a spiritual authority, nimesema pole ni kwenyu. Na leo murahuraga haya mugituruira. Just leave them. I bless them myself as their father, as they have come. And my daughter here and sons here. Na demwedi diria wega. Ni dade komedia ini miaka 20 kwene. Umuthi Ngai ni ahete gwakwa. Ona imiri Ngai ni ari muhekone na nene ukira online. Na Ngai no ari tuma muone wega ni undu woguo mweka. Na ni mwate ithura na bara nene muno. Bara etari gitumi bara etari handu toguo muiga yauga. Ngoro cia turo no hari ithu turi athuri tutire hakuiga maundu, especially myself. Ni ndire handu hakuiga maundu. And so my friend Karango ni nakushimu na ni wega uguo kunyihia gwaku by the way wethana na kea njira. Tondu rĩngĩ nĩ makwĩrwo ndingĩkinyĩrĩka kana rĩngĩ mona protocols ciakwa ta ci nyingĩ na to gũkĩenda onani no gwĩkora ona inyuĩ no mũrĩikora ho ũkore rĩngĩ ũkĩonwo nĩ haronwo andũ angĩ teri mũndũ nĩmenyaga mambo unajikuta tu umefika huko. So I cannot ndingĩiga ngandi between inyuĩ na niĩ ndakĩmwĩra ũũ mũngĩkanyona handũ mũtigetigĩre hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarĩ mũrakaru na ngona mwagĩrĩire kũingatwo biũ mwehere, but now vile mumeongea na nĩ ndarĩkia kũmenya ona inyuĩ no mũrĩ challenges na nĩ mwĩbiũ tũtirĩ tuonana na inyuĩ. Kuko challenges icio mwina korwo nacio ri ni cia andu angi me mucie matenagia turahino na magakoega clip kana marenda magaikia story off balance na ringi ma record nyamu yo online oya kindu inyu muri andu angi na IT pio na mumesoma kutuliko upande wa IT geria hiyo nanyi ku regulate. Self regulation is the best. Ukire ku regulate ni mundu kana thikari korwo andu nafasi ya Kenya no metekere ku regulate tutigoko na thigari cia traffic fara ugitekera kurumirira watho kono ndo no a Kenyans no mathikira wathori tutikona thigari gathiruka guku tuku tutigire nice na tutigire na andu ana maranywa drugs riu tuheaga thirikari wira muri tutoreka kwiregiriti ata ndego ni muri abody. I have been a director wa Music Corporate Society of Kenya kwa ihinda. I know adu mena self regulation you're good to go cia matatu igo cia regulate thirikari ira ndura nginya makanitha twingira umbrella nigetha tuhote kwiregiriti tutikana cokere stories cia Shakahora koguo ri as all pastors took the blame ya Shakahora na tukituma nginya wa Shakahora na ithu tudauto, we took the initiative ya gwitekera kwina thina na twanjie kwiregulate na ithu before we are regulated by the government. Koguo na inyuĩ regulate yourselves hũthĩrai ciama cianyu wega arĩa mũtongoragio nĩ andũ aya ikarai thĩ mũcire atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ twĩ connected creators na ndakorwo ndatwaria nao tũgĩtarana haha kwĩ mũndũ nyendete mũno wĩtagwo Mamito kũrĩ Njogoshi ni mundu wikiritagira content yake akamekia akiendia kindu yake. But most of these my sons and daughters here moyaga uria twauga uria kwainwo uria kwahunjio uria gwikirwo igatuika content yao nitwarikanira nao angigikorwo ni muini muna wanatuma andike karugano gake arieri ndagakimurage tondu wakiraga ng'ombe rio kama wakiraga mundu rokoheaga gya kuga na rokoheaga gya kwandika ako ni kihunjio gakwa kuruta kindu karie indi na thina. If my bullets can fit your gun, use them. No ndugakinine tondu ngakiuga kidimu kuani nukiuga kiandika. So menyerera eye contact. Document you can creators, providers, spreaders. They are now the main artist, the main brain behind the content. Mumenyerere turikanira na inyuĩ wega mutikage na thina tondu tingĩngagwo media. Hatuwezi shika media kwa mdomo ona ni ndingĩenda handu media tena na freedom ya report. Irutai wĩra but do it responsibly. Otogo wa boyba ikai story mena eri
mundu okakwira ni aripirwo ni ithe maita matatu andika othio coke ukore ithe akio muri wekaga uguo niki mutumia kwa kio kagendera mura kwa muthenya andika tumurura kugiria gwika story na ucoke uke ujurie kana nani ndimuhuraga niki story yako wa maita maigana muhe right to reply riu thina namba yukagira story imwe no mwe uyu ngiagige bitura ni mwaka na nuthu kana horo wake no wathirire nduka ciake ni ahingire mucio waharaganire ika story but do both sides give the accused a right to reply na nikä igoti-inä å ragio nataka kujitetea ukiwa wapi kuna jinsi tatu kuna igoti-inä rä heaga må ndå taimu ä yo rä ona inyuä tå hei taimu ya correspond na må tigetigä hata kama maå ndå ma bå rå ri tiga marä a matakä hutagio ma security makä rä mangä ra inä må ndå angä kegana no wega ngä må thare na inä nä gå kä ona thä na maå ndå megiä security ya bå rå ri macio no polepole lakini hii ingine unahoragwo må ndå mwakaba må tumia nä oraga må thuri nä oraga må tumia thiä mwarä kie må thikå yo cs muge nigetha ukiripo tuge na ucieci wa mwena ucio ni ekirire ndeto yo mukonde this gutire mundu kanegena oti mundu kaigwa uru ni inyu you are learning I know most of you are doing your degrees gemure thukuru magemu ma IT gwiji you are able also couple account begwe ya juru kwanyu moga mutikinye 1% ya bloggers but mwena hoti wa komenya who are the rest who are doing this to you nigetha mutige ha kia miaka mwe cia mia ciothe ndekone ithu twere mweke wa kurora maimaya mamieri ni mandu aigana ito tutigaga ningi to mundu umwe tutwekere ciothe ni wega kurora gitende kiu ni kia mundu umwe kana ciothe ikimire ito ningi tunini ndungikiuga ni othe eti kana cia kamya kimwe ni wega kurora kigana ni gitende kimenere ni tukuga ni ciothe ina body size tukuga ni ciothe cia mia na ko ni tunini ucio ni mundu umwe na ni mweka wega you have also helped me to understand you. It is my first time even to cross roads with you on a gushamania na hiyo. Enyona mwandika kama ndo maige makwa but now this time round the heat was too much. Na netokotokana na nyo ira ini. You also welcome to Kidima TV. You can help us with the stories. We can also help you with the stories. Tumeongea mambo, mtufanyie documentaries. Nanyenda kumenya rwero asani ya romire ko, nanyenda rwero mara ya romire ko, mathene ko, nanyenda kumenya kimathi orageigwo ko, akwire ati na ruthumi rwa gikuyu. Tukire story ono tole kumenya na ira cia ryo mwakore kwa thomeire kututiwe by the way I don't even know who we will muruta thomire kuwiri to ikoriwa hanini tu ndi agithurano to hey story show we want to know horo wa Joseph Murumbe he was vice president of Kenya tumenye kare hinda rigana agithuretwo komite kwa kwire atia athikitwo ko you have a lot na mwage story njega kindly mukatuheana ona githima na ugo muretikirire ri kumira tondu ndi maramuona uma twakiaria kuria mugikiumira mbere ya andu ni muraumirire ira na muraria irakena ndingi ni mwaumira ndingi no juga muhambe ndio sema kwa behind the camera watu ndio kwa mweko mmetokelezea so you are free now even to say mohia reporting kororia wewe mwenyewe tika kororia TV then kororia himself reporting wambo reporting Kikuyu vibes kwa mutiri ashomu you are photogenic you are good to report so report it the ground kwena story nyingi report balanced story na utie mundu ina bara na hivi na Bishop JJ Gitai hana vita na yeyote wacha nyinyi hata wengine alemefuru nyanya meja ona kwa mushiri ndilo waka but I'm a human being need the feelings need the mutwe need the haki na the party yako igwa wo na yu na tukikititire na niki ona kwanyu no mwahura kwa mami na mimi tutatu itarasigo dirashoke kumenya daisi ni kubathi inyo no forumu tia kwani muigai mami ni tutaka fuck off na fucking na mwetu to fuck off na fucking ile dirashoke kumenya wa this is what you na mami makoni aralia no de what hora ni meta fucking na kumanyo na kudi taimagine na matioi kama dia ni mambo mugo matioi na nema kitaka shughuli and remained our mothers remained our parents ona matioi tasugo sia edito to tia seji papa maitunda sia da seja kiu ona inywele regio niliwalalamikia niliwakemea na mmekuja so take it was from my father hakuna grudge hakuna vita santeni na mwende salama mfanye kazi God bless you tupatane kwa kazi na mulete news gedhima na mimi nitawapea Father I bless these sons and daughters because you brought them to me amen we have no words more than we will kesho ke kora kesho ana choke kule ni etiga ikomagirie na toni moka na magorera wira ina magira
tutire na bara nawe withe witu turathime na ndukarie kirumi hari ithui aria wega ni nani ndikenda kumaruma tondu ndikenda guthi harambe omwe murwaru ndikenda kuna kana gwa kihothero omwe ndikenda kuigwa mawaya na mutino wa barabara ndikenda kuigwa na mawaya aciarite kionje ndikenda kuigwa na mawaya menyamaro-ini tondu ria mena ruo no tukaigwa ruo ni amuritho ni riragia ini uru tori ciugo ciorekaniri toha ithe witu urathime ciana ici no mahe ugi marathima mukirute wira na andu akuru kumakira na mamenye ati kwina angi maroka thutha wao ati kwina pace mego set ndu wa ruciaro rero roka thutha wao mateithie gutuika andu bata mateithie kumatua miro miega ya wira na wiponi njega cia wira nigetha aria meguka thutha wao na omone agutukia twaria thayo gatagati-ini gaitu tukiruta wira tukiina na tukihunjia tukimemerekia na tukiandika tugika mithako ya ngerekano tukika adverts on concerts on tukiandika stories on documentaries twaria thayo hari bururi thayo hari mawira mothe thayo hari ciana ici thayo hari atumia ona ciana iria megucira thutha uyu thayo hari aria atihie na thayo hari aria maiguite uru ni kuigua aria masapotaga mari okirire twaria thayo ngoro-ini citu giturathime hamwe no tumetune wega no tume wira maitu maciarane kirathimo giaku kirikara hamwe na ithui riu na tene na tene. Amen. May God bless you. Mfanye kazi na msiogope. Na hivyo mkiwa na mambo as you have said nitakuja. Tuonane na hivi. Na ule kirathimo mbele ya ule akituhe kuli. Ya ndimo mbele na mwana ndimo mbele. Yana nje ya ile bulika na ile. Ya hivi kama mradi wa mwana amwekega. Nitakara kwa mradi ya inoka de muthuri mukenu. Muno ni kuona ati maundu maria mothe marari na hau mbere riu ni macoka thutha kuma umuthi reke tukahutie thayo tondu thayo niguo Ngai witũ aramũrathima muno Ngai witũ aramwĩka wega kuma umuthi murata wako kuma umuthi ndagũthaitha kuma umuthi ciugo icio ndukanareke icoke kanua-inĩ gaku ndukanareke gũkua bairo cia mbere iria cirarĩ na kũu thutha ũcirehe na gũkũ mbere tĩrĩgetha ũtihie mũndũ kana nĩgetha warĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ ndauga Ngai wa moya mũrathime thengiũ mũno ona inyuĩ Ngai aromũrathima Ngai aromũtheremia mũno ta kiugo kĩu kĩario nĩ bishop Ngai akũrathima onawe ona kwĩnyihia andũ aya magoka matakwĩrĩte na tumana ũguo tũgĩikarĩte haha mathaa merĩ na nuthu no ngetĩkĩra kwaria nao Ngai witũ arokũrathima ona mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge ta rĩu 2000 vale yeah 2000 Nursery school 2000 before you make all night no ndĩrenda gũkuonia koguo ciko wa Mũigai tiga no harĩa atarĩ na kamera barabara mũngĩrahĩtana nake mũgetha content ya baba wao ndio nĩwega twarie ma sani ya bishop no 2002 ucio tari uri andu monaga kurakara rimwe turakaraga a friend wrote muthenya ungi murata arandikire atari na kihariro tu o akienda kunina ati mutumia wa Karangu kwenda kwiyuraga no ndĩrenda gũkwĩra ma ndahurire thimu gwakwa ndĩ mũmaku mũno umuge ndagĩkwa ndũreyuraga tũrĩa tũtirathi ndĩraruga mutumia ũtarĩ social media mutumia ũtekũĩ maũndũ macio ngĩhũrĩra Castro makĩte mũno Castro akĩnjĩra atĩrĩrĩ tareke njetherie mũciĩ mwanake ũyũ ngĩhũrĩra mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa gwaciarĩ ngĩmwĩra niĩ ma nĩngwenda tu na gĩtĩo ũnjethere mũndũ ũyũ ũraga mutumia wakwa ndĩ muoyo akĩruga rati akĩmũnjethera mũndũ ũcio arandĩkire email na arahũrĩra thimũ yakwa project nĩ wona ndũmĩire ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩ my sister nĩ harĩa waragia ndeto o ũgĩetha tena gũkarĩ na andũ aingĩ mũno mũthenya ũmwe karĩ na ngiri 60 andũ amwe makiuga mũtumia ũmbĩrĩrie mũndũ ũrarĩa ndumana gũkũ mũndũ ũrarĩa kabagara mũkenu ndondũ ndona kanya ga kwaria thaici nĩ kuo ndagũthũka no ũcoke ũkaiguaga ndeto ciakwa kũu karigagwo cihanĩkire njĩre andũ arĩa othe hena mĩciĩ mĩingĩ mũno mũroraga kana ti kuo mũndũ ũrekĩra content njũru tondũ ũhoro ũyũ nĩ wega ũkondemwo ona twacera gwaku mũtumia rũkire displaced
aya masera gwakwa tumete oria JJ no nyita tumete oria JJ makihura nyumba taruba twa mangecera gwaku ri Nairobi niko kwena nyumba ndio wingiga no haru mundu akiona mbica ya maikaire guku ri angimena kambuni ya good house ate ndire naiti kai kwe hindi yabangite ati nigakona andu 20 hindi imwe onenda guku ri onenda guku nona kure maraikara tuoka kwa kwari twacera andu tuoka twarianira wega twanyua cai kahura bariho tugitie kuma ri ngaiguaga ati mutumia ucio airĩtwo nayo kana ngĩkũmũria nĩ ũrĩkũ no ciana ci mũrekĩra mbara nginya kũndũ gũtarĩ na tondũ ti andũ othe marĩ ngoro nene ya kũhota kũhold maũndũ macio ndamũthaitha ũkĩandĩka ũndũ menyagĩrĩra ngoro citũ na menyagĩrĩre ngoro cia ciana citũ twĩna ciana ng'ima twĩna ciana ciĩ thimũ-inĩ nĩ cirona mũirĩtu wakwa ithe wa cukuru na tondu nä oikaine nä njaragia å wake aratå ririe må thenya å ngä na nä rä ndamå gå rä ire thimå na baba hizi vitu naonanga hizi ni zako tondu å cio nä må ndå wandä kire atarä na kä harä ro o wandä ka tu o gå thå kia rä twa rä a må ndå å tauma na thä na ndamå thaitha ciana citå tondå no korwo nä må ranjä rorera na nä njå no må kuoya video ä no andä ka å ndå wä na magå no menye må thenya å mwe kä rä a må ndå ahandaga no kä ageka atä akagetha waka kugetha nini rigutura njugaga ciana ciaku ni ikagetha Ngai witũ mũrathima thengiũ tũrothiĩ kũhunjia thayũ reke maũndũ maitũ matũre. Thank you very much. God bless. Karango makiumagara rĩtwa icio ciana iria cioka ciatũkora rĩtwa o ũguo mahana mũciari nĩ tũkũmũhe mbũri nĩ mũciari ũyũ nĩ ngũruta mbũri asanteni nä tå kareanä ra kumenya aingä anyu na mwä tä kä re nginya kå hä tå kia mawatho manyu ta kä ama kä tarä u nä tondå mwä online må tirä mainstream rä kwä na pornography rä ritå rä na kä ndå kä ru må no irumi pornography you can even come up with regulations cia online mbere ya gũgoka ũndũ ũmũrikie nja through registration cia you are able to do those things. Protect yourself, okay, na mushoke you control pornography. All to kwa agenda to cia maundu makwa ndikwo. Mwana waku ngoro ina mwana munini ni requirement gukorwo na thimu no ndo wa Zoom na mawira maria mareka ma homework. Kuko nduko te control kila mwana arona. Yo kwa mwana wa grade wa PP1 maundu maria oi ma sex nginya wendo kamenya nginya okoro. So you are there, you are young, you are energetic. Na mungimera kugo mumera ka boye tutu. Na muge murenda pornography Kenya e control ta Middle East country na kana taka. You will also save us. Yes. During your time, do what you can. Mimi niko na ninyi na tusonge hivyo na upendo na pamoja. Leo Thank you very much.